Thaa 5 kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩrĩo ituĩka rĩrĩ rĩhanĩkire na kũhobanĩria ũmwe gatagatĩ ka andũ atatũ arĩa mekũrokete wĩra-inĩ wa kĩbarũa mũgũnda-inĩ gwa Peter Ngũgĩ. Ona thengia ya mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie kwa wĩingĩ, igeria rĩa gũcaria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ nĩrĩringire ihiga kuona mbura nene no ĩgũthiaga na mbere. Andũ manjire gũkinya thaa 4 na nĩguo twanjiri wĩra ũcio, amwe na mabanga na angĩ na macembe, twageria twageria biũ no kwa mũtino tũtinakorwo twamuona. Tũiguaga Murang'a na kũrĩa kũngĩ, ona marĩa monekaga gũkũ nĩ tũnyamũ tũnini, no mbura nĩ nene mũno tondũ ona njũĩ gũkũ nĩ njihũru. Kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari a itũũra rĩa Mĩrira na gwa Thamaki mwena wa Loko 20 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ maraikara na hahũ thutha wa mĩciĩ yao kũihũra maĩ. Nĩ maĩ maumĩte rũĩ-inĩ rwa Maragwa thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, mũthuri ũyũ agĩtarĩria ũrĩa aretharire thutha wa gũkorererwo nĩ kĩguũ arĩ mũgũnda-inĩ wake wa igwa. Mimi nilikuwa nakuja kufuna ile inaitagwa okira. Kukuja kuingia dakika 2 kutokea hivi naona maji manaja kuingia kwa shamba. Kuangalia mahindi yangu nikaona ai, mimi nitabebwa ni maji. Nikatoka bio. Nikaambia watu ya kazi watoke. Kurudi kukuja hapa. Kurudi ati niende niangalie mibereji yangu, naona mibereji nayo kuchombwa ni maji. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kũgĩa na munĩko wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Duncan Mũturi akĩũria ene kandarathi gwĩkĩra mĩtaro ya gũthereria maĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Lakini kulingana na vile tunaona zinahitajika tuongezewe box culvert kama zingine 2, na pia kama inawezekana hii barabara pia inuliwe juu. Na o gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari a itũũra rĩa Kariũa mwena wa Gaicanjirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara maraikara na guoya thutha wa mwatũka mũnene gũcũngĩrĩria nyũmba ciao gũtherũka maĩ. Ĩno arĩ ndariri ya ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Na mwatũka ũyũ haha nĩ continuation ya mwatũka ũngĩ umĩte nginya na gũkũ rũgongo. Hena mĩatũka 3 ĩ haha barabara, ngwĩciria nĩ mwamĩona. Na kuona bamĩrĩ 10 nĩcio ihutĩtio nĩ mwatũka ũyũ, MCA wa wadi ya Gaicanjirũ Moses Mũrĩgĩ nĩorĩtie thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Korwo andũ aya no monwo na mateithio ũrĩa mangĩhota gwĩka mĩciĩ yao thaa ici ĩna ũgwati mũno makĩria. Hamwe Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Narok, mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na mahiũ gũthererio nĩ kĩguũ kĩa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Barabara hazipitiki. Huyo mtu kwanza alibebwa na gunia akaweza kutokezwa mpaka barabara. Gavana wa Narok Samuel Tunai akiũria aikari rĩu kwĩhũga na gũthamĩra icigo-inĩ iria itarĩ na ũgwati. Kama unaishi mahali ambaye unajua maji yanaweza kupita, utoke uende mahali ambaye unajua maji haitaweza, mafuriko haitakuja ibebe boma ama ng'ombe vile ilikuwa imebeba upande hii ama mali zingine. Na mũthia makĩria ya bamĩrĩ 52 iria ciĩrĩga kũgũmĩrwo nĩ mũtino wa ituĩka rĩa tĩri mwena wa Kĩmende nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ Mama Ngina Kenyatta. Na twacokeri Mama Ngina ngatho nĩ ũndũ wa kũrora andũ a itũũra rĩrĩ arĩa magĩire na gĩtuĩko. Rathimwo mũno. Kũrĩa kũratwarirwo nĩ kũrarĩ nyeni citũ, nĩ kũrarĩ ona kĩndũ tũngĩrĩa, na rĩu thaa ici tũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa. Aikari aya nĩ monanĩtie gĩkeno o mũndũ akĩinũkia kĩondo gĩake kĩa mũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.